Thabarĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ twamĩambĩrĩria kaũntĩ ya Nairobi, tũhunguranie matũra tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaũntĩ ya Kiambu handũ hoĩkaine ta Thika. Gĩtũmi kĩnene gĩa tũke itũra rĩrĩ rĩa Thika nĩ amu toka gũcaria mũini ũrĩa ũĩkaine ta Sam Njoroge kana ũrĩa akĩnanagia ta Sam J ũrĩa ũkũinĩire rwĩmbo ta rũrũ. Kareni gaka Sami ndĩreigĩrĩire rĩu kandengeretie gũkĩra cia mĩra. Kareni ka mumo kandwarĩte ngakinya, kareni ka mumo ngũgacokeria mumo. Kareni gaka, kareni ka mumo, kareni ka mumo ngũgacokeria mumo. Na rĩrĩa tũracemanirie na mũini ũyũ nĩ atumbũrĩire maũndũ maingĩ mũno mangĩ ma kũmakania na ma gũtua nda ma ũrĩa aiguagĩrwo ũiru nĩ aini marĩ igweta na aini marĩ igweta bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya nĩgetha mũini ũyũ ahuke. Mwĩroreri, angĩkorwo nĩ ta rĩaku rĩa mbere watuĩka wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, tuĩka wa kũhihinya button ĩyo yandĩkĩtwo subscribe nĩgetha tũgĩkĩra hingo ciothe thinema ũgakoragwo wĩ mũndũ wa mbere kũmĩamũkĩra. Ningĩ gũtereba ngagĩtwo Wandua wa Mwangi. Rũmena rwĩ bũrũri ũyũ na ndũkũgĩa ũiru, mũndũ na mũrũ wa nyina na ma nĩ maramenana, arĩa angĩ nĩ gũtunyana, mwanyitanĩra wĩra gakungia waraga gũtunywo gatigwo ũguo ũtarĩ. Rũmena rũmena ũiru no tunyani, rũmena rũmena ũiru ũtunyani nĩ wake. Wahota kuona mũndũ mũgĩtheka nake na ngoro yake thĩinĩ ĩiyũrĩte mbiro, na rĩngĩ no atũraga gwĩkagĩrĩra ingo tũcĩra-inĩ twaku tuothe tũrĩa ũngĩteithĩria. Rũmena rũmena ũiru no tunyani, rũmena rũmena ũiru ũtunyani nĩ wake. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa KT Infinity na Wandua wa Mwangi ndĩmũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Tũcerete kũndũ kũĩkaine ta Thika na tũkĩte gũcerera mũini wa nahau gabere tũkĩenda kũmenya kũrĩa orĩire na ũrĩa akoretwo aikaire na thabarĩ yake ya ũini. Na tondũ twĩna mũruna wakwa nĩngwenda kũmũnyita ũgeni amũgeithie na ningĩ agĩkorwo akĩ-introduce mũgeni witũ. Karibu. Yes, ngatho cia mwanya mũno eroreri aitũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi na toguo mwakĩrwo nĩ KT Infinity. Ti mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni wa mwanya mũno mũno makĩria, mũini wa nahau gatene. Twakiuga ũmũthĩ reke tũmũrehere njamba citũ mũkorwo mũgĩcimenya mũno makĩria na thabarĩ yake ya ũini harĩa akĩambirie na harĩa ĩkinyĩte gwa kahinda gaka. Twathiĩte mũno, reke ndĩmũnyite ũgeni akorwo agĩtũgeithia na agĩtwĩre nĩkĩ harĩa akiumĩte na agĩtwĩre gwa kahinda gaka rĩ nĩkĩ aragĩka. Karibu sana. Ĩĩ nĩ ngatho nyingĩ. Mahinda-inĩ maya njĩtagwo Samuel Njoroge wa Ng'ang'a, no ha rĩtwa rĩa ũini njĩtagwo Njoroge Sam J. Nyumĩte kũrĩa kaũntĩ ya Murang'a, itũra kaũntĩ ya Murang'a, Maragwa, na gĩcagi nĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ Kaharo, Ngĩnda location. Mũgaciarwo mwĩ ciana cigana? Gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ 11, no ana matirĩ ho, tũgatigara 7. Wĩ mwana wa kaigana? Ndĩ mwana wa gatatũ harĩ mwana. Cukuru nayo gũthiĩ thukuru ĩrĩkũ? Niĩ ha gũthoma ndathire kũrĩa Ngĩnda Primary School ĩrĩ o hau hakuhĩ na haitũ. Ngĩthoma kuma kĩrathi 1, class 1 nginya 7, ndiathire 8. Ndatigĩire 7. Nĩ ũndũ wa mathĩna matiganĩte, gwakĩrĩ na mathĩna ona kũu gĩcagi-inĩ, nĩ ũkĩũĩ ona mbeca no ikĩagaga, no niĩ ndiatigire nĩ kwaga mbeca. Niĩ nĩ gwĩkora ndekorire nĩ njikarire mũno thukuru na ndĩ mũraihu mũno. Yani, in fact ona natharĩ ndiathomire kwaria ma. Rĩu ndonaga ndĩ mũraihu gũkĩra arĩa angĩ tondũ ona natharĩ ndiathomire tondũ ndakĩrĩ o mũraihu. Rĩu ona nyonaga ta ndakuhĩhire. Wĩ mũraihu no mĩaka ndũrĩ? Mĩaka ndĩakĩrĩ mĩingĩ ũguo, no niĩ ndonaga ndĩ ona ndĩ mũkũrũ biũ tondũ mũndũ ũkĩrĩ mũraihu gũkĩra mũndũ wa 7. Ndarĩ mũraihu. Ndĩ thukuru rĩu ũngĩona mũndũ ũtagĩthomire natharĩ we-rĩ nĩ mũraihu. Rĩu ndĩ study 6 rĩ, ndĩ study 5 rĩ, nĩ ndateng'eraga, ndarĩ mũteng'eri, ndakinyaga province. No nĩ ndathire ũguo ngĩigĩrĩra kũhũra mũbira. Ndateng'eraga 200 meter tondũ 100 nĩ yanemaga ikũrĩro-inĩ nĩ ndaremagwo nĩ kũguthũka. No nĩ ndambĩrĩirie kũhũra mũbira, hau nĩho ndathũkĩire kũgũrũ. Ũngĩndora wega rĩmwe nĩ thuaga. Ndĩ standard 6 rĩ, he mũndũ wokire kuma Mombatha, rĩu ngĩingĩra 7, athomagĩra Mombatha etagwo Kombura. Niĩ ona rĩtwa rĩake ndingĩririkana ũrĩa etagwo, ona ũmũthĩ ndĩmwĩtaga Kombura. Oka rĩ, nĩ agĩũkire na ũmang'a wake, arĩ mang'a Kombura. Rĩu arimũ magĩkinya kũndua prefect nĩgetha hote kũrora mũndũ ũrĩkũ, tondũ nĩ monaga ona niĩ ndikĩrĩ o mwega, ndiũĩ manyonaga atĩa. Nĩ twathukanagia mũno na Kombura tũtiakinyaga kũrũa, tondũ nĩ anjĩra ũranyandĩka nĩkĩ, nĩ negenete. Ngamwĩra ũkĩnegenire nĩkĩo ndakwandĩka. Ĩĩ nĩwe prefect rĩu nĩwe mũnene wa kĩrathi. Ĩĩ hau nĩho ndakinyire rĩu ngĩkĩrega thukuru. Na ndĩ o thukuru rĩ, niĩ nĩ ndahacũraga na gũthimĩrwo mabuti wikendi kana hwainĩ ndoimĩra 11. Nĩ ngũririkana nĩ nĩmĩtie kwa mũtumia wĩtagwo wa Toma, kwa mũtumia ũngĩ wĩtagwo wa Lilian, acio nĩ arĩa mangĩruta wĩra ũcio. Nĩ nyendetie thambutha ndĩrĩ o gĩcagi kĩu na Irebe. Primary. Ndĩ primary ndĩ standard 6. Ndarutaga tũmawĩra tũu. Matha nĩ arakaraga mũno. Rĩngĩ agoka agacitania. Rĩu rĩ, okay, nĩndambĩrĩirie gwetha mbia tene mũno. Tondũ ona ndĩ standard 7 rĩ, niĩ ndarĩ na mbũri na ngũkũ, Matha rĩmwe nĩ aciendirie, nĩwona. Nĩwona mũndũ ũrecarĩria mbeca kĩhinda kĩu nĩkĩo no mũndũ wakĩgara ndingĩmenya, ndiũĩ kana nĩ mathĩna marĩa makĩrĩ gwitũ. Icagi-inĩ kwarĩ mathĩna tondũ no ũkĩririkana twagĩthiaga ona magũrũ tũtarĩ iratũ. Ũrathiĩ rĩngĩ handũ haraihu we ta kilomita 1, kilomita 2 ũgĩthiĩ thukuru. Mathĩna makĩrĩ okuo ma mĩthemba na mĩthemba. Nĩ wakĩrĩkia harĩa, nĩ warega thukuru. Ũgũthiĩ kũ na aciari makuga atĩa? Reke njuge aciari, mũciari ndatinda no nĩ ageretie kũnjokia, niĩ no ngĩrega na ngĩrega ndatigĩtindanĩire. Ngĩgĩikara oro ũguo ngĩikaranga kũu gĩcagi kĩu o ngĩrĩmagia mabuti ndĩ thambutha-inĩ. Rĩrĩ rĩngĩ nĩguo ndekorire ndĩ Thĩka. He handũ kũndũ gwetagwo kwa Magoko, nĩ ndakũĩ tondũ nĩ ndokaga kwa mama warĩ ho gũkũ Ikweta High School. Nĩ ndokĩte o thabarĩ ta 2 na nĩ twathiaga kũu tondũ kwarĩ mĩembe mĩingĩ mũno turning. Rĩu ciana nĩ ciathiaga ikaingĩra kũu kũrĩa kĩ maembe. Rĩu niĩ ndĩkĩrĩ o gĩcagi rĩ, ngĩona haha ndĩna igana anga rĩa 20. Rĩrĩa ndĩkĩhacũrĩte o kũu, ndirĩ kũndũ ndĩragĩtwara mbia. Niĩ rĩ, mũthenya ũmwe tũkĩrakarania na Matha, niĩ ndekĩrire o ngari, ngari ndigũkĩrĩha ngakĩng'ori, hau kuma gwitũ gũthiĩ Maragwa nĩ kilomita ta 8. Niĩ ndaharũrũkire o magũrũ kuma gwitũ ngĩthiĩ Maragwa, niĩ ngĩingĩra mbathi Thĩka, ndarĩhire kĩng'ori. Na nĩ ndagũrĩte kamũgate karĩa kanini, mũgate wa mbobũrũ. Nĩ harĩ bekeri Gakoigo, Gakoigo harĩ bekeri yendagio mũgate, twagũraga anga ciringi mũgwanja, ndiũĩ kana nĩ mang'otore 7, kĩndũ ta kĩu. Niĩ ndathire ngĩrĩa mũgate wa kĩhĩĩ kĩrĩ na ũhoro, no gũthiĩ gĩkĩrĩaga nginya mbathi-inĩ. Rĩu nĩ niĩ ũcio Thĩka, ngĩũka Ikweta, rĩu warehwo nũ, niĩ ndoka ndĩ o wika ĩ mathĩ anga gĩkĩ, hĩndĩ ĩyo my father ndarĩ ho, nĩ akuĩte. My father gĩkĩ, rĩu atĩa, no ũmenye nĩ ngũgũcokia, nĩ ngagũcokia rũciũ. Niĩ rũciũ gwakĩa ndathire turning. kĩroko tene. Rĩu ndiragĩthiĩ tarĩ o maembe no ngiuga kũu ndathiĩ tondũ nĩ kwandĩkwo kuoyagwo andũ wĩra na ndĩ kĩmũndũ kĩnene rĩ, niĩ no wĩra ngũthiĩ kũria. Nĩ ndathiĩ kũria wĩra rĩ, nĩ mũhĩndĩ. We kijana unataka nini wewe kijana? Mi nataka kazi. Iko kitambulisho? Sina kitambulisho, sijafikisha miaka. We enda, enda, mi siendi. Nataka kazi. Niĩ ndaikarire hau nginya thaa 7 magĩthiĩ ranji. Mũhĩndĩ acokire akĩngorwo hau. Etire cibũ. Nĩ akĩonaga ndĩ mũndũ wĩna hinya, ithuĩ ndwaigua ndĩkĩrĩ o mũraihu. Cibũ rĩ, ahũrĩra cibũ rĩ, gũtiakĩrĩ landline hĩndĩ ĩyo. No ndũĩ nĩ kwĩrwo nderwo nĩ unajua umeitiwa chief, rĩu nĩ arĩa me hau. No nĩ kũmakio ndĩramakio. Cibũ amwĩrire nĩ mũndũ ũngĩruta wĩra? Ĩĩ, nipatie kazi. Niĩ wĩra ngĩtwarwo kwarĩ kĩndũ thaa 8, thaa 9. Ndatwarwo wĩra-inĩ ndikagĩrwo kumĩra 11. Ndathire na mbere na wĩra nginya ũtukũ. No mũhĩndĩ agĩthiĩ nĩ oigire atĩrĩrĩ, kwarĩ mũnjaruo warĩ kamũkawa kũu thĩinĩ, akiuga hiyo kijana akulage hapo asubuhi, lunch na jioni. Na ngĩheo kanyũmba gatarĩ kĩndũ. Rĩu waigua nĩ kanyũmba oro ũguo, gacingũ. Rĩu niĩ rĩu kũu ithe ti njethe makotoni kaĩ ndĩna ũhoro niĩ. Ona gĩcagi-inĩ kũrĩa ndĩgĩkomaga wega. Rĩu ngĩambĩrĩria mũtũrĩre handũ harĩkũ. Hau. Rĩu agĩũka kĩroko, aroria kana kĩ nĩ ndĩrarutire wĩra. Akerwo niĩ ndĩ o kũu. Ngĩrwo nyumĩre. Waigua ndaruta kuma ira thaa 9 nginya thaa icio niĩ no gũthiĩ ndathire hwaĩ-inĩ harĩa njĩrĩgwo ndĩage ngĩrĩa ngĩcoka na ngĩheo wĩra. Rĩu niĩ kuma ndambĩrĩria hau nĩ gũthiĩ na mbere ũguo. Makĩona rĩu ngĩambĩrĩria rĩu ningĩ ngĩheo wa makanga. Nĩ ũcio ũgũthiĩ na rori cia magoko. Gũtirĩ handũ itoĩ, handũ he water tree thĩinĩ wa Kenya gũtirĩ handũ itoĩ. Ĩ kũrĩa gũkũragio nginya Taita Taveta na gũkũ kĩanda. Ngĩruta, ngĩũka ngĩbundithio wĩra wa operator, macini cia kũu. Ta ĩmwe ĩ mota 10 na ĩmwe yarĩ mota 12. Na gũtirĩ mota itoĩ thauti yayo yugaga atĩa. Na ngĩona anga hau nĩho anga ũini wakwa wambĩrĩirie tondũ rĩrĩ, onokorwo ndarĩ ona kĩheo ndĩ thukuru rĩ, angĩkorwo ndĩramenya mota ĩno ĩroiga ũna rĩ, ĩngĩhora nĩ ngũmenya nĩ mota fulani yahora. Na nyĩmbo nyingĩ ndatungagĩra hau. Rĩu rĩrĩa tondũ nĩ kũ-operate, we operate waiganania macini rĩ, rĩu ndũrĩ no gũgĩikara thĩ wĩrore production ĩthiĩ na mbere. Rĩu niĩ no maratathi ndakorwo namo. Ngambĩrĩria gũtungaga oro ũguo we kahora kahora. Tondũ ona hĩndĩ ĩyo ndagĩũka rĩ, ndĩkĩrĩ mũgima no kĩbandĩ itarĩ, tondũ nĩndakĩgimarĩire gĩcagi. Nĩ akĩnũthia matikĩrĩ o gũkũ, harĩ kandĩ getagwo Kĩambati. Rĩu andũ mũreciria meciria mamwe mũtiũranagwo mũno angĩkorwo meho. Tondũ ũrĩa mũraria rĩ, nĩ ũraigua nĩ mũratwarana okorwo nĩ kũina, haha hena ngita, mũracera o kũndũ kwĩna ngita, nĩwona ĩ. Rĩu ndakĩrĩkia wĩra rĩ, andũ acio nĩo marĩ thiritia, nĩo twarĩ thiriti ĩmwe. Mwĩ kĩganda-inĩ kĩmwe? Aca, Kĩambati nĩwe twĩ kĩganda kĩmwe. Kĩnũthia nĩ gũka okaga. Na no nginya gũtingĩatukire atokĩte. Ona atinda kĩandutu nĩ arĩmenyaga ng'ania nĩ moimĩrire. Agoka. Ona rĩrĩ marambĩrĩria kũina na Timona rĩ, mekĩire practice o gũkũ. No tũtigĩkinyĩte hau ha Timona. Rĩu no akĩigua nĩ production no akĩigua hau noho ndĩragĩtungĩra nyĩmbo. Rĩu ngĩoneka nĩ njũĩ ũhoro wa macini mũno. Nĩndĩracinyita rĩ nginya gũkĩra ũrĩa wabundithirie. Rĩu kwaca ũrĩa wabundithagia rĩ, tondũ nĩ ũbundithio macini ĩno ĩthiaga ũndũ mũna, gũtirĩ kũndũ ũngĩthomera macini ya mũthemba ũcio tondũ ona gũtikĩrĩ kĩganda kĩngĩ ta kĩu Kenya. Anjĩrire njethe ibuku na karatathi. Niĩ ngĩmwĩra nĩ ũhoro wa mabuku na maratathi rĩ, niĩ wĩra ũcio nĩ ũkanjĩra gĩkĩ gĩtagwo na. Ithe itirĩ haha ciothe mabuku mokĩra ha. Rĩu akĩrigwo mũndũ ũyũ ahana atĩa. Ĩĩ nĩguo ĩĩ niĩ naniĩ mabuku ndiretha. Ĩno ti mota ĩĩ ĩkaga atĩa? Button ĩno ĩkaga atĩa? Ĩĩ tũkĩreha na igũrũ. Akĩrwo nĩ supervisor ũguo arakwĩra ũmũbundithie atĩa? Ũguo. Anga ona nokĩo ndakĩmenyire kũmũkĩra tondũ nĩ ciathũkaga, kwĩna bita, kwĩna makanika, rĩngĩ niĩ ndĩna gũkũ taũni na nĩ hwaĩ-inĩ ũtukũ. Rĩu nĩ ndĩgĩkinyire mũndũ wa gũkĩnyua kanyamũ gaka, ngoka gwethwo. Manager nĩ aroya ngari gũka kũnjaria kũrĩa ndĩ, igĩthũkire na gũtirĩ mũndũ ũramenya. Ngoneka, ngaharũrũka. Ũrĩa wabundithirie hau nĩwe e shift yake tondũ twathiaga shift ithatũ. Thaa thita nginya mathaa manana manana. Ngamwĩra ngakora nĩ ahoretie ciothe, ngaciakia ciothe rita rĩmwe. No thĩinĩ wa cekendi ikũmi nĩ ndamenya nĩ kũ gũthũku na ngahoria na mararora ĩno. Makarora na magakora nĩyo. Rĩu hau nĩho ndaikarirwo naniĩ nginya okay fine nĩ twakinyire kĩganda gĩgĩka atĩa gĩgĩthira. Kĩganda gĩathira rĩ, Gĩoka gũthira mwaka ũrĩkũ? Gĩoka gũthira 2009. Rĩu tuma ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ndambĩrĩirie mũtũrĩre, no tũtirĩ tũrakinya ũhoro wa music harĩa nayo ndamĩambĩrĩria. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo kĩganda gĩkĩ warĩhwo mbia cigana? Niĩ ndambĩrĩirio na ciringi, nĩ ndirikanaga ndambĩrĩirio na ciringi 5335. Ciringi mĩrongo ĩtano na ithatũ na mang'otore matatũ na ndururu. Ndĩragia nĩ 5,000. Yes, Nĩ ma 5335 per day. Yeah, hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka ĩrĩkũ ĩyo? 1990. No ciarĩ mbia njega. Ciarĩ mbeca nyingĩ icio. Hĩndĩ ĩyo ciarĩ na value. Watu agĩtuo mũndũ wa cooperate macini mũcara nĩ ũkuongererwo? Rĩmwe ndĩroka gũtuĩka mũndũ wa macini ya 97 na kũu. Ĩĩ 97. Mũcara rĩu ndĩramenya rĩu nĩndandĩkwo, rĩu nĩ kwandĩkwo. Ũrambĩrĩrio na mũcara wa ngiri cigana. Ĩ twambĩrĩirio na kĩ? Tũtiakinyĩte 2,000 mweri. Twaheo advance anga ciringi 700. Mũico 1,000. Kĩndũ ta kĩu ũguo. Ũguo thiĩ ũhaicĩte ũgĩũka 5,000. Tũgĩthiĩ ũhaicĩte ndoka rĩu ndatuo senior nĩho ndakinyĩirio 12,000. Tondũ makinyire kũndua senior operator. Ngĩtuo ndĩ grade 2 tondũ ndarĩ grade 3. Nĩ ũgũtwĩrĩte kũrĩa kĩganda-inĩ mota icio ũkĩhoria rĩ, nĩ waiguaga cikiruta thauti ngũrani ngũrani. Ũini naguo hau wahotaga gũcooperate atĩa ũini na wĩra? Nĩ ndahotaga gũcooperate tondũ kũndũ kũu kwĩna inegene rĩingĩ ũguo rĩ, na ti andũ maranegena rĩ, kwĩna thauti tofauti mũno. Ũguo ona nĩ ũkũruta thauti njega oro kũndũ kũrĩkũ. Ĩĩ inegene rĩu nĩ rĩega gũkĩra inegene rĩa andũ. Ndũĩ andũ nĩ kwaria mararia. Ũguo ndũrĩ kĩndũ ũranyita o story cia andũ. Rĩu inegene rĩu nĩ rĩangenagia ngĩtunga tondũ gũtirĩ mũndũ tũragiana nake. Ũgĩtunga rĩ, kũu watungire rwĩmbo rwaku rwa mbere gũtunga rwarĩ rũrĩkũ? Rwĩmbo rwakwa rwa mbere gũtunga ona ndirĩ ndaina. Na ndarũtungĩte 1990. Mahĩndĩ ya Wanjirũ nĩkĩ gĩgũtũma uge atĩ no ũthiĩ na ũndigĩte. Ona ndingĩrũririkana rĩu kwanza iratathi rĩu ndateire. Rwarĩ rwa tene mũno. Melody ĩrĩa No ingĩenda kũrũtunga rĩngĩ, rĩu ndĩ okay. No rũcoke. Ĩĩ rĩu nĩruo rwakwa rwa mbere. Na ndirarũina. Rwa melody ya kũheo nĩ mota. Icio rĩu nĩcio icio rĩu. Nĩwona rĩu kũrĩa iracomoka. Waregire kũrũruta nĩkĩ? Okay, rĩu ngĩũka kwambĩrĩria kũruta rĩ, ngĩambĩrĩria kũina rĩ, no igua rĩu nĩ rwa 1990 nĩguo ndarũtungĩte. Kĩnuthia nao rĩu twĩ nao haha. Kĩnuthia nĩ aiga nĩ ekũina 93, nĩguo aina mũtumia mũrogi ya mbere, 94, I think 94. Twakĩambĩrĩria twakĩambĩrĩria gwĩka practice, tweka practice, twathiĩ recording. No mbere ĩyo rĩ, 1990 rĩ, nĩ twathiĩte na Timona Mbũrũ studio yetagwo kwa Megi. Kwa Megi nĩ harĩa roundabout ya Dodo ya kĩrĩa ya Industrial area, Jogoo Road, ithĩ tiguo? Jogoo Road hau nĩho twambĩrĩirie na Timona kũingĩra gwakwa rita rĩa mbere studio. Kũu nĩkuo ndathire na Timona akiuga ĩ kamwana kau no kaine. Twainire rwĩmbo rũmwe tu na andũ metagwo Amberi, Redman, Ondieki, nĩo twarekondire nao rwĩmbo rũu. Rĩu kuma hau tũgĩũka tũkĩrekondithia Kĩnũthia. Mũkiuga we nĩwauga nĩ mwathiĩ kũrĩa nĩ warekondithia Sam Kĩnũthia, Timona Mbũrũ. Ũkĩcemania nao rita rĩa mbere marĩ andũ matariĩ atĩa? Okay, mũndũ ta Kĩnũthia tondũ nĩ twagĩikarangĩte nake rĩ, Timona nĩ gwĩtwo ndetwo twakorwo nĩ twanyitana tũine rwĩmbo rũmwe rĩ. Kĩnũthia arĩ mũndũ mwega biũ tondũ tũkaga maũndũ hamwe, no ndũĩ ũgĩkamenya mũndũ nĩ mũgũikaranga. Niĩ ngĩũka ngĩmũinithia mũtumia mũrogi ya kerĩ 1999, hĩndĩ ĩyo arekondirwo nĩ Mũraya. Ndamũinithia rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ndakĩrĩhirwo nĩ Mũraya, ndiarutire wĩra wa tũhũ. Niĩ naniĩ Mũraya nĩ acokire akĩnjĩtia nyĩmbo. Ndamũtwarĩra nyĩmbo rĩ, athikĩrĩria rĩ, hĩndĩ ĩyo twekĩraga nyĩmbo gakaceti-inĩ, ũgatwarĩra mũndũ nĩgetha athiĩ athikĩrĩrie. Anjũririe nyĩmbo icio rĩ, nĩwe wĩtungagĩra kana mũtungaga mũrĩ aingĩ? Ngĩmwĩra niĩ ndĩtungagĩra. Ĩ, nĩ ũgeretie tondũ rĩrĩ, itirĩ kĩndũ ingĩrutarutwo kana ciongererwo. Arekonda rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kĩnũthia nĩ anyitirwo nĩ ũiru. Athikĩrĩria njĩranĩre ũrĩa yahũrwo na ũrĩa ĩhana, ndiũĩ nĩkĩ oigire kwa Mũraya. Rwĩmbo rũu ndarũrekonda 2000 mweri wa kerĩ rĩ, ndaga kũrĩhwo na nĩ rwaga gũtwarwo media. Rwathire ndiũĩ kana ahũthĩrire mũtumia wa Mũraya kana ahũthĩrire ũ. Ndathiĩ gwĩtia mbeca ngĩimwo. No rĩrĩa ndathire ngiuga mbeca icio tiganai nacio ĩ, gĩtwarei rwĩmbo media, nĩguo rwĩmbo rwatwarirwo. Kĩnũthia rĩu hau ningĩ akĩingĩrwo nĩ ũiru mũingĩ mũno. Rĩu twambĩrĩria kũranwo ona Kayole ndingĩthiĩ tondũ nĩ ndona mũndũ ti mwega harĩ niĩ. Twambĩrĩria kũranĩrwo twathire tũranĩtwo, akĩoya Timona na agĩikara Nairobi. Nĩ anjĩtire ndaci ĩmwe kũndũ gwetagwo Maragwa kũrĩa gwitũ, etĩtwo nĩ gwĩtĩrwo etĩirwo kĩrabu kĩarĩ gĩetagwo, ndingĩririkana ũrĩa gĩetagwo. Nĩ ndamũinithirie na nĩho Macigo wa Makabira amenyeire na Macigo akĩnjĩra no nyende ũrĩũka gwakwa ĩ twarangie. Hĩndĩ ĩyo no igua niĩ nyinĩte o rwĩmbo rwĩtagwo njĩranĩre. Kĩnũthia marĩ na Wakambera hĩndĩ ĩyo, aheire ciringi magana maya. Ngĩmũria Kĩnũthia ndũkũndĩhaga, ngũrĩhaga nĩkĩ ũinaga? Rĩu niĩ twambĩrĩria kũrĩkanĩria hau, rĩu twarĩkanĩirie hau biũ. Ona hĩndĩ ĩyo tũhathĩka, akĩgeria kũnjĩta niĩ ngĩmwĩra ndigwĩka atĩa. No Kĩnũthia agĩũka gũkua ĩ, rĩu ningĩ ndaina kare ngĩũka 2003 ngĩina karendi ka mumo. Rĩu kau nako nĩ wakĩmenya okay, karendi ka mumo rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa ndekwo gũkũ kwa Mũraya rĩ, ndinarĩhwo. Na andũ aya nĩ mamenya ndinarĩhwo, ahũri nĩ mamenyire ndinarĩhwo, awakĩoi makĩmenya ndinarĩhwo, makiuga Timona akiuga nĩ akanyinithia, Wakĩoi akiuga nĩ akagũra DAT, ahũri makiuga tũgakũrĩhia raithi, no ndũkanoige nĩ ũrathiĩ kĩ? Ndũkanoige atĩ kwĩna recording tũrathiĩ mũthenya ũrĩa twambukire. Andũ aya nĩ mathũkagĩria mũndũ studio, makarĩha ũrĩa technician, mathũkie quality yaku ya rwĩmbo ya rwĩmbo ĩthũkĩre o kũ o kũrĩa o studio. Nderirwo tondũ waiga rĩ recording ĩno yaku ona tũthondekete atĩa no gũthũkia gũthũkio. Wakĩnũthia ũrona rĩ ti arata aku gũtinda ũkiuga nĩ arata aku, haha hatirĩ mũrata, nĩ tũthiĩ tũgũthondekere wĩra. Niĩ ngĩkorwo studio tũkĩina tũkĩina tũkĩina, Timona nĩ arega gũka, wakĩrĩ nĩ angũrĩra DAT, na hau nĩho ndamenyeire ona DAT ũrĩa yumaga, tondũ niĩ tene nĩ gũtũmana ndatũmanaga, ndetagio ngiri na haha ndaheo mwana wa 500 tathiĩ ũgĩre DAT, nĩwona ũguo no ũrarĩrwo gũkũ ribarori gũkũ njĩra-inĩ. Niĩ tũgĩthiĩ tũkĩrekonda na Lumumba nĩwe wathiaga agateithĩrĩria technician gũthondeka kĩ, gũthondeka mĩga, ĩ nyamũ ĩno yume na quality njega. No o hau rĩ aini arĩa maraina Gatanga night ĩno ĩraina Carnival rĩ no maroka kũrora makĩrwo nĩ Lumumba gũkũ tũriuma ũyũ arĩkia, no maroka kũgeria gũthoga gũthũkania, no Lumumba tondũ makĩremwo. Ũguo nĩ nyumĩte, reke njuge nĩ nyumĩte hau ũini-inĩ na ndĩ mũini ũngĩina kũraihu tondũ gĩtiribũ kĩu rĩ nokĩo twoka twamenyana na Makibi. Tũtathiĩte hau ha Makibi, reke nyambe ngũrie kĩũria. Nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũrũ wonire ta kwaririo kaũndũ gwa Sami Mũraya? Nĩ rwĩtagwo Njĩra nĩrĩ ũgoka tuonane. No ũtũhutĩrie hanini? Ĩĩ. Ĩ ngoro yakwa ĩritũhĩte o ta igandari, ĩkaritũha gũkĩra injini ya ngari, ũndũirie njera mũnyendi nditĩini ya wendo, ndũnjĩre nĩrĩ mũnyendi ngoro yakwa ĩkene, njĩra nĩrĩ njĩra nĩrĩ ũgoka tuonane, njĩra nĩrĩ njĩra nĩrĩ ngoro yakwa ĩkene, njĩra nĩrĩ njĩra nĩrĩ ũgoka tuonane, njĩra nĩrĩ njĩra nĩrĩ ngoro yakwa ĩkene. Rwĩmbo rũu nĩruo rwarehire thĩna, Kĩnũthia akiuga mũndũ ũcio ndakarĩhwo, ona kakũrĩ ona kũndũ ekũmũtwara rĩu ũndũ ahana, rĩu ABCD ũrĩa agĩthũkia rĩu niĩ nginya ngĩkinya kuga atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũu nĩ rũgũtwarwo media ĩ, ona mwakĩaga kũndĩha ĩ rũkĩhũra rũkĩhũragwo. Na rũrũ rũngĩ wakorwo ũgĩtwĩra rũrũ ũragĩũka kũrorwo ũkerwo ndũkarĩkĩrio andũ mathiĩ Carnival. Rĩu tiguo ndateithĩrĩrio nĩ aya Timona nĩ arega gũka oigĩte nĩ akanyinithia, wakĩoia ngũrĩra DAT, aya nao makiuga makandĩhia wega kũhũrĩra. No rwĩmbo rũrũ? Nĩ karendi rĩu. Nĩ karendi. Nĩ karendi, ĩĩ. Rĩu rĩ nĩ makĩrutire kaseti tondũ hĩndĩ ĩyo kwendagio kaseti, makĩmĩthondeka na ĩkĩambĩrĩria gũthiĩ. Matwara media rĩ, nyamũ ĩyo nĩ yambĩrĩirie gũthiĩ, no rĩu nĩo marendia kaseti, niĩ ona ndirĩ, no thire kũgũra. No kũrĩo. Kũrĩo. Na magĩrĩirwo kũndĩha nĩgetha ndĩkĩone kĩndũ, o mendia rĩ nĩ ciao no gatirĩ kĩndũ mandĩhĩte, wanyita. Rĩu ndambĩrĩria mathĩna ma music hau rĩ, nokĩo ndĩroka nginya gũteithio nĩ Arumumba, makona mũndũ ũyũ kĩũndũ kĩrĩa ekuo rĩ, no nĩ kĩnene na no tũmũteithĩrĩirie. Rĩu nĩguo manjĩrire okorwo wĩna nyĩmbo ingĩ rĩ, thiĩ ũke ĩ, nĩ tũgũgũteithĩrĩria harĩa tũkũhota. No recording nĩ ndathire 203 nĩguo ndathire recording. Ndaina karendi ka mumo rĩ, twathiĩ studio rĩ, nĩ nderĩtwo ndũkae kuga kĩ, ndikae kuga ndĩna recording, nĩgetha tondũ andũ aya mangĩigua wĩna recording rĩ, na nĩo mambĩrĩirie gũthũkĩrio harĩa kĩambĩrĩria rĩ, no megũthũkĩrio na handũ harĩkũ? Haha ũguo moige mũndũ ũcio quality nĩ ĩcoke thĩ. No ona ndaga kuga no igua nĩ mambĩrĩirie gũka. Kaĩ Lumumba mekũ, kamathire kũ, tũtiramenya, nĩũraigua nĩ kũrorio ribarori, nĩ mahoririe thimũ na nĩ marathiĩ ka carnival. No gũgĩkinya gĩthaa gĩa thaa ikũmi rĩ, nĩ mambĩrĩria gũka kũrora kana me kũndũ kũrĩkũ. Nĩguo magĩkorire ũguo ũguo, Lumumba akiuga ndangiuma kũu matandĩkĩirie. Okay, niĩ no njuge atĩrĩrĩ, nĩ ngeretie mũno na music tondũ acio nĩwona mena sponsor, mena kĩrĩa producer, mũndũ ũcio ndarĩ mbeca arahũthĩra. Niĩ ndirĩ ndagĩa na sponsor. Nginya hau nginyĩte nginya thaa ici ndirĩ ndagĩa na kĩ na sponsor. Ũguo korwo ndagĩa na sponsor rĩ, kana mũndũ ũranjikĩrĩria akoiga atĩrĩrĩ, mũhũthagĩra ngiri 100, ĩĩ, reke ngũikĩrĩrie na 50 ici, no hote gũthiĩ kũraihu mũno, ndingĩkorwo ndĩ hau ndĩ. Rĩu twarekonda karendi rĩ, niĩ ndahotire gwakinyia nginya media, na kũrĩ ona mathĩna tondũ mathĩna mekuo, tondũ ningĩ gũkinyia media kwarĩ mbara. Kwarĩ mbara tondũ akĩnũthia no maigua rĩu ningĩ ũru makĩria, ndũĩ makĩrĩ o kuo. Rĩu nĩ marageria kũhũrĩrĩra, we ũrahũra we ng'ania, we wa media ũrahũra rwĩmbo rwa ng'ania, gwitũ ndũhũraga. Ĩ haro ĩyo rĩu ya kwa media rĩu ningĩ, tondũ onakorwo andũ a media nĩ makĩrĩhagwo rĩ, mangĩarĩhĩte nginya mirioni rũtikanahũrwo. Ona no nĩ ndatoborire nĩ ũndũ wa Ngai, rũkĩhũrwo rũkĩhũrwo, no ndiahotire kũpiki wega tondũ ndirĩrĩire music ĩyo wega, tondũ ona performance no igua no ũrahũrĩrwo kũrĩa wathiĩ kũria wĩra. Ĩĩ nĩ andũ aya makorwo no marona mawĩra akĩnũthia na maina. Maraigua nĩ ndĩrathiĩ kũna kũria wĩra magakinya mbere, tarĩ ndĩrakinya. No mũndũ ũcio finally rĩ, nditecokerire kĩnũthia. Agĩũka gũthiĩ Naikuru rĩ, handũ ha kuoya ngari cia Naikuru Nairobi rĩ, okire Thĩka. Agĩũka mũndũ wĩtagwo Burugu wa Njeri, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wona Sam J oimĩra wĩra rĩ, ũmwĩre nĩ ndainũka na ndigũcoka. Niĩ ndaimĩra wĩra ngĩũka ngĩrwo ũguo, ngĩũria njĩrwo ũguo nĩkĩ. Nĩguo ndacokire kũria raici, ĩka mũndũ ũyũ aranjugagĩra kwahĩri ya kũinũka, ya gũkua. Okay, rĩu ũcio agĩthirire ũguo, nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ, maũndũ mothe wĩkaga rĩ, ndũgakue ũtoigĩte kana ũtarĩhĩte. Tondũ rĩu mũndũ ũcio rĩ, kĩrĩa gĩatũmire Nairobi oke o Thĩka rĩ, githĩ ti gwĩcuka ecuka ona, kĩanjugĩre nganda ĩno kwahĩri. Rĩu nĩ thiĩte na mbere na ũini ũguo, ndarutire karendi ka mumo, no mathĩna, ndĩrakaruta ona mathĩna tondũ waigua ndirĩ mũndũ ndona wa kũndeithĩrĩria. Kana nĩ ndĩretĩrwo occasion, tondũ korwo nĩ ndetagĩrwo occasion rĩ, ndingĩrĩ haha ndĩ. Wĩna producer ndũngĩrĩ haha ũrĩ, kana kwĩna mũndũ ũrarũgama nawe akoiga atĩrĩrĩ, ĩ Sam J rĩ, tũtangĩmũikĩrĩria kĩndũ fulani ahote gũkinya handũ fulani, hakuna. Nĩwona? Ũũ nĩ gũtũgweteire handũ wauga atĩrĩrĩ, atĩ kwĩna andũ mathiaga gũkũhĩta mbere kũndũ kũrĩa ũrathiĩ kũria wĩra. Wanekora handũ ta hau wathiĩ kũria wĩra ũkĩrwo ndũĩ ndũkwĩrwo atĩ ndũkwĩrwo ũrĩa kũrathiĩ na mbere, ũkwĩrwo nĩ tũrĩgwĩta. No ũgĩcoka kũria raici rĩ, ĩ ng'ania ararĩ kũu na nĩ ũrakũhũrĩire bomu. Na ũkamenya nĩ ng'ania. Na wikendi ĩno ĩngĩ ũkaigua nĩkuo arĩ, nĩkuo araina. Rĩu nĩwona rĩu ũrathiĩ ũhũrĩtwo nĩ aya, ũkahũrwo nĩ ũyũ. Nĩ wahũrwo mũno na rwĩmbo rĩ, nĩ wageria mũno kũhũrwo gũthiĩ media. Mũcoka mũtũranie atĩa na Mũraya na Maina wa Nyagũthiĩ? Nĩ kũmeherera niĩ ndamehereire. Nĩ ndaigua rĩu nĩ twaina na Maina wa Nyagũthiĩ njĩra nĩ rĩ, ndiacokire kũmwĩta rĩngĩ. Rĩu ndabocirwo rĩu ndĩkĩinage ndĩ wika, tondũ angĩkorwo nĩ atuĩka nĩ agĩa ũiru wa mũthemba ũyũ rĩ, andũ acio ndũĩ twarana nao. Nĩ wethe raini ciaku ũrĩa ũrĩgĩthiaga. Haya, mũndũ ũcio nĩwe wĩna gũkũnja maita maingĩ, niĩ ndĩ njobu-inĩ. Ũguo rĩ nĩ amake sure aigua atĩ nĩ ngathiĩ hana gwĩka ũndũ fulani rĩ, kana aigua nĩ ndagwetwo handũ fulani, ng'ani akoragwo kũ, ndangiuga kana oige wega wakwa. Ekuga ũcio ũkũmwĩtĩra kĩ ahana hana, ndũĩ nĩ ekũmenya ũrĩa egũcambia nginya njage gwĩtwo. Yeah. Ngũria atĩrĩrĩ, ngũcokia thutha o hanini. Nĩ wagweta ũrĩa aini mageragia gũcokio na thĩ, ta kũrutĩrwo nyĩmbo quality njũru. Yes. We wanarutĩrwo quality njũru? Ndĩ matiahotire tondũ nĩ waigua rĩu ta hĩndĩ ĩyo karendi ka mũndũ ndĩrarekonda hena mũndũ ũrathiĩ nginya harĩa technician na nĩwe gwĩka setting ciothe. Mũndũ ũcio etagwo Lumumba, aka make sure nĩ aikara ũrĩa arenda. Yeah. Koguo ndwanarutĩrwo? Aca, aca, quality nĩ njega. Na Kinuthia nĩ oka gũkugĩra kwa heri, nĩ ũgũcoka ũthiĩ mathiko make? Ĩĩ nĩ ndathire. No ũndũ o ũcio wa wagi wa mbeca kwaca ndakuirwo nĩ Magunandu. Nĩ ũiguaga supermarket ĩtagwo Magunandu, ĩtagwo Ndung'u, nĩwe wakuire na gakari gake tũgĩthiĩ o kuo. Twathiĩ, nĩ ndathire mathiko na nokuo ndahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ mũhĩndĩ wetagwo Daba. Daba nĩ mũhĩndĩ wa Jukebox, nĩwe warĩ wa Jukebox. Nĩ ndatwarĩte, nĩ nda-apply-ĩte ngamũtwarĩra CD ya Karendi ka Mumo. Rĩu athiaga agekĩra kũndũ na kũndũ jukebox-inĩ ciake. Rĩu ahũrĩire thimũ ndĩ mathiko-inĩ akĩnjĩra, hizi nyimbo zako watu wamekubali kujia pesa Monday. Ndio anjĩrire Monday tondũ anga twathikanire Friday. Kujia pesa Monday, kujia 15,000 Monday. Rĩu na wacio angĩ rĩ, o aini aya rĩ, aya matigara ngurubu ya Kinuthia rĩ, mambĩrĩria kuga nĩwona arathire kũheana nyĩmbo kwa jukebox, aroiga ihũragwo tu, ihũragwo tu na ndekwenda kĩndũ. Na rĩu niĩ nĩ thimũ ndahũrĩrwo. Warĩguo andũ aya nao rĩ, kamatarathira aya gũkĩnina. Na nĩ mũndũ ũmwe etagwo John wa Mũgoiri. Nĩwe woigire ũguo aigua rũkĩhũrwo jukebox-inĩ. Jukebox nĩ ndũĩ? Jukebox ni unazijua? Jukebox ni hizi hizi vinanda ya kilabu zilikuwa kubwa, zile zilikuwa unaweka pesa unafinya. Hizo. Mbeca nĩ ũkũgĩra? Ĩĩ ndagĩrire Monday. Ngĩheo 15,000. Ciarĩ nyingĩ tondũ 204 15 ciarĩ nyingĩ. Icio nĩcio ndanarĩra music tũbeca twĩ hamwe. Wakĩona mabia nĩ ũgũthiĩ gwĩtũma kũruta nyĩmbo ingĩ kana wakire wambire gũkirĩra hau? Nĩ ndoka ndaruta andũ no korwo matikĩũĩ Karendi ka Mumo nĩ ingĩakahutia hanini andũ maigue ũrĩa. Ĩĩ tũhutĩrie. Ĩ karendi gaka cami ndĩreigĩrĩire rĩu kandeng'eretie gũkĩra cia mĩra, karendi ka Mumo kandwarĩte ngakinya, karendi ka Mumo ngũgacokeria Mumo, karendi gaka, karendi ka Mumo, karendi ka Mumo ngũgacokeria Mumo. Rĩu mafansi makwa no nyende tondũ nĩ nyendete ũini mũno rĩ, mũnjũkĩrie hau hau ndigarĩte ndigarĩte kũibwo hanini njoke ũini-inĩ. Nĩ ndĩrakorirwo ndatunga rwĩmbo rũngĩ rũgwĩtwo Karendi ka Mumo part 2. Na nĩ ũndũ wa wagi ũyũ wa mbeca rĩ, nĩ gakwamu biũ na ndĩrenda ndĩkarute part 2, ndute ĩno part 2. Wona ndamĩruta rĩ, ĩtwarane na kĩrĩa njoke njĩke launch, ndirĩ ndeka launch. Njĩke na ndĩmĩrute mbica, ndute video, ndute audio na ndute mbica, njoke njĩke launch. Rĩu rwĩmbo rũu rwa Karendi part 2 rĩ, mũndũ ũyũ wanjĩrire ko tangĩtunga Karendi ka Mumo rĩ, nĩ mũndũ wĩna bata na niĩ mũno. Ũguo nĩ kuga mũndũ wĩna bata athiĩ na mbere. Niĩ ndathire ngĩtunga rwĩmbo. Na ndarũtunga rĩ, ngĩmũrehera, ngĩmwĩra rũrũ ũrĩa ũroigaga tondũ anjĩrire kwĩ mathaa ma thaa 7. Ngĩkĩrigwo karendi ka kena mĩaka 20 rĩ, hihi mũndũ anjĩra kĩũndũ kĩrĩkũ? No nĩ gĩathumbũrire ta mathaa 2 no gũgĩkinya hwaĩ-inĩ ũhoro ũcio wothe ndarĩ naguo. Ndamũrehere anjĩrire atĩ ĩka mũndũ wĩ creative atĩa? Niĩ ndirakwĩrire ira. Ngĩmwĩra akĩrĩ guo wĩra wakwa. No ndĩ kĩbungo gĩa gatatũ rĩ, ngĩtunga rwĩmbo rũu rĩ, rwetirie nginya kĩbungo, rwetirie part 3. Ngĩrigwo kaĩ rwĩmbo rũrũ rũhana atĩa. No ngĩona nĩguo nyĩmbo nyingĩ ithiaga, ũgĩtunga part 2 ũkũringana na ũrĩa wambĩrĩria harĩa nginya conclusion yaku. No ũmĩtunge no ũrĩkie rũgano rũu. No ũngĩmĩtunga ta wĩna ũndũ ũngĩ ũrenda, ndũramenya kana ũrenda ũguo kana tiguo ũrenda, no nginya rwage kũrĩka. Ũguo andũ nĩmegwĩtia ta ũrĩa ũigua Wahoma wa Maingi akĩina agathiĩ atwarithĩtie, tondũ rwĩmbo rũu nĩ aigua rũtinathira, karwambĩrĩria harĩa ningĩ agathiĩ athiĩte kĩmũndũ gĩkiuma. Rĩu Rĩu karendi gaka part 2 rĩ, nĩ ũrekondete? Bado nĩ ndoiga ndĩ wagi-inĩ wa mbia na maũndũ makwa nĩ marũgamu biũ. Rĩu ngakiuga mabasi mangĩnjikĩrĩria no hote gũthiĩ na mbere na music na na mũndũ wĩna wĩra wake ta wa ma occasion no hote gũthiĩ mũrũri ũrĩa oho nĩ ngũina, nĩ ngwĩka maũndũ marĩa mothe angĩenda, mũndũ wĩna kĩrabu gĩake, mũndũ ũrenda gwĩkagĩrwo maũndũ macio ma entertainment, niko sawa. Tukiume hau tucoke harĩa he Makibi, nĩ ũgũtũhutĩirie nĩ wagĩthire ũguo mũgĩcemania na Makibi. Ĩ njamba yarĩ njega we. Makibi nĩ twagĩire ndũgũ. Mwarutana kũ? Twarutana gũkũ Thĩka. Ndamũkorire agĩthaka puru harĩa Family Bank, harĩ karabu karĩa hau igũrũ. Tũkarangagia ũguo, twacemania tũkarangia. Nĩ twathire tũkĩnyitana. Ainaga Ben rũcio weekend kũrĩa Umoja One. Rĩu o hwaĩ-inĩ no nginya angĩokĩire gũkũ akiuma Gatanga, ndiũĩ kana aumaga Gatanga kana aumaga nakũ, anjethe tũthiĩ Ben Rose. Tondũ anyendeire kĩndũ kĩmwe, niĩ ndirĩ mũndũ ndĩreta tũine nake, niĩ ndĩrũgama ndĩ cũrũ. Na nĩngũina nyĩmbo kuma twendi gũthiĩ na igũrũ ona no nyine 30. Ũguo nĩngũhũthĩra mathaa makwa 3 kana 4. Aikarĩte o harĩa thĩ, rĩu nĩguo ndabataraga mũndũ ũngĩ, waina noga naniĩ ndoya, nĩ twarĩkia ũtukũ mũgima. Kuma hau nĩ kwagĩire ndaci yathondekirwo gũkũ kĩrĩa, gũkũ Blue Post, yathondeketwo, ndiũĩ yarĩ yakĩ, Makibi akĩaga gwĩtwo. Yarĩ ya Demetrio no ndimenya yarĩ yakĩ. Nake agĩthondeka yake Naikuru, gũkĩra mũkawa wĩtagwo Kumste. Ũramenya? Na agĩtangathithia taya ũrĩa maratangathithia. Igũkorwo mbara ũini-inĩ. Agĩkĩra poster yakwa nake na George wa Njaro. Rĩu acio nĩ kũndũ kũu na nĩ kĩrabu kĩnene ngwĩciria ona tondũ kĩrabu kĩu ũrakora kũiyũire athũngũ hĩndĩ rĩu andũ a mũthemba ũcio. Na Makibi ndatunyaga mũndũ kĩndũ, nĩ mũndũ warĩ mwega mũno, mwena na nĩkĩna. Kwanza onire ngĩũrũra ngathiĩ o harĩa arĩ kĩroko ĩ, akĩnjĩra niĩ ndiũraga ndũgatinde ũkĩndora ũkona ta ngũra. Niĩ ndiũraga, niĩ mbeca cia mũndũ thiaga nacio. Anyway, njamba ĩyo yarĩ njega. No njamba ĩyo rĩ, nĩwe warĩ ngoro ĩrĩa ũiguaga ya ũmũndũ. Ndaci mũgĩbanga kũrĩa. Ĩĩ. Ndaci yahandire atĩa? Ndaci yarĩ thaka, ũingĩ warĩ kuo. Ĩĩ, yarĩ karabu. Ya arĩa mwabangĩte na gũkũ rĩ, ũiguire makiuga? Na gũkũ rĩ. Okay, fine. Nĩ ũrĩa yathire ya gũkũ. Reke njuge kũrĩa ndarĩ kwarĩ kwega. Ĩĩ. Mũtiamũkĩrire mbara ciothe nĩ ũbanga ndaci ĩngĩ kũrĩa na gũkũ? No na nĩ irehanĩrĩirie, gũtirĩ mbara ĩngĩonekire. No korwo twabangire kwa Jogoo rĩ, nĩwona rĩu nĩ kwa Jogoo na Blue Post, mbara ona ĩngĩaiyũrĩte bara ĩyo. Ĩĩ. Makibi mũgũcoka mũtirĩ? Makibi gũtirĩ handũ twatiganire. Ndũ no arathiĩ Ben rũciũ ĩrĩa nĩ ya mũthenya ũmwe. Rĩu Makibi twokire rĩu kũrĩkania nake agĩkua. Rĩu agĩkua ndũĩ nĩ agĩthiĩ. Na mwanaruta rwĩmbo mũrĩ hamwe? Aca. No kũmũinithia wamũinithagia? Ĩĩ, kĩrĩa-inĩ ndaci-inĩ ndandigaga handũ. Ndaiguaga gwĩta Ndimathio. Na nyĩmbo ciaku mũndũ angĩthikĩrĩria rĩ, nĩ araigua ta ũraina ta Ndimathio. Kaĩ mũrĩ rũrĩra kana mũrĩ bamĩrĩ imwe? Nĩ ũndũ ũcio rĩ, ona niĩ ndacokire kũmenya baadaye andũ makĩnjĩra, werĩ nĩkĩ nginya melody ciaku rĩ, flow ciaku ciothe ihana Ndemethio. Na niĩ ngĩtunga, okay, Ndemethio ambĩrĩirie kũina 86, tũtioaine. 88 agĩũka akĩina Ndukũ, nĩ ndirikanaga ngorire Kĩnyanjui wa Werũ endagĩria raini ĩno, okire haha Kĩnyanjui wa Werũ haha thĩ, hau nĩho ngire. Na nĩho acenjeirie nguo agũrĩte hau ha Kĩnyanjui agĩthiĩ recording. Niĩ reke njuge atĩrĩrĩ, ona ingĩhananagio na Mũraya tondũ niĩ Mũraya nĩwe ndendete nyĩmbo ciake kabisa nginya ndĩ thukuru. Ĩĩ, nĩ ndaceragĩrwo nĩ thukuru nũgamĩte rũgiri-inĩ, ndũĩ kwarĩ inanda iria cia mbaũ. Rĩu gwitũ nĩ tũthiĩ thukuru nĩ twahũrwo tume. Harĩ mũthuri wa gwitũ wakĩrĩ na rendio, ngaigua kwainwo kanyoni kanja. Na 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 ngĩgwĩta. Hihi rwĩmbo rũu ndaiguaga rwĩ rũthaka, ngarũgama rũgiri-inĩ. Ndiuma hau rwathira. Rĩu naniĩ kũrĩa iboko ngũtũngana nacio atĩa? Ndĩgĩcereirwo. Kũinũka. Nĩgũthiĩ thukuru. Ndũĩ nĩ kĩroko. Ũrang'ethia rũciũ. Ĩĩ, nĩ hau rũgiri-inĩ. Kũrĩa mũciĩ tũkĩingatirwo, gũkĩrĩ na rendio ĩno nĩ twerwo tume tũthiĩ thukuru. Ĩkota ngĩigua mwendwa ngĩgwĩta. Rwĩmbo rũu rwa kanyoni kanja ndarwendete mũno. Ũguo korwo ona nĩ kũhananio, ingĩahananirio na mũndũ ũgwĩtwo Sami Mũraya. Andũ makwĩra ũhanaine na Ndimathio rĩ, kana rĩrĩa makwĩra ũhanaine, ndeto ĩyo wamĩoyaga atĩa? Niĩ ndameraga atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩhota kwĩmenya kana nĩguo, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũraigua thauti yakwa ũrĩa ĩhana, na ya Ndemethio ũrĩa ĩhana. Nĩ mũrĩ mwa interact nake? Ndemethio? Aca. Mũraya ona nĩwe twakuhanĩrĩirie mũno tondũ Mũraya nĩ twagucanagia, no waigua na nginya nĩ arekondete. No kũrĩa niĩ ndarutana na thauti icio niĩ ndiũĩ. No gũka. Thiritũ nayo yaku na Sami Mũraya rĩ, yatariĩ atĩa? Okay, njuge tiga nĩ gũthũkio rĩ, nĩ andũ aya rĩ makagera through mũtumia wa Mũraya rĩ, ĩngĩarĩ njega mũno mũno mũno. Mũraya ona nĩwe wandwarire gũthondeka profile yakwa gwa Kameme. Kameme oka o ũguo. O 2000 ĩyo kĩndũ mweri wa 11, hau nĩwe wandwarire anjĩrire, na Sam J ndĩrenda ũthondeke profile. Tũikarĩte hau hake nduka-inĩ. Ona tũgũthiĩ o rĩu, oigaga ũndũ na mũgeka o hĩndĩ ĩyo. Tondũ ona ingĩra ngari nĩ tũthiĩ. Ngĩthiĩ ngĩthondeka profile na tũkĩrĩkia. Tondũ korwo nĩ yararĩirio, ndingĩamĩthondekire. Tũthogi tũkĩrĩ o haha. Akĩnũthia aya. Aya haha. Apart gũkorwo arĩ producer waku, wanamũinĩra backup kana kũina hamwe nake? Aca. Nĩ ũrĩa ngoro ithiaga ikagucania. Nĩ waigua nĩ ndamwendete ndĩrĩ o thukuru. Nĩ waigua mũndũ ũcio mũgĩcoka mũcemanie nĩ wamwenda makĩria. Wona i. Nĩ wendete nyĩmbo ciake, ningĩ nĩ mwacemania nĩ woyũ. Tukiume hau rĩu andũ arĩa tũkiuge arĩa magĩgũthogaga na arĩa makũnyitaga guoko amwe nĩ marathiĩ ũguo meherete. Kaũndũ kau we wakoya na njĩra ĩhana atĩa? Kwĩ maũndũ ũtangĩhota atĩ kũrĩhia. Tondũ korwo nĩ mbeca wandunyire rĩ, no ngwĩre nĩ ũkũndĩha. No maũndũ ma gũtinda ũgĩthiĩra mũndũ rĩ, onawe no ũrĩrĩha maũndũ macio. Tondũ rĩrĩ, gũtirĩ gũtũra thĩ ĩrĩkũ? Thĩ ĩno na igai rĩa mũndũ rĩ Ngai arĩ ona rĩo nĩ egũkũhe rĩaku. Ĩniĩ karendi ka mumo nĩ ndĩrirĩte ona kaba mũthuri wakwa niĩ karendi ka mumo nyinĩtio gĩcandĩ nĩ mumo ngarora mwema. Rwambĩrĩria gũtheka. Rĩu mũkwagĩra. Nyinĩtio gĩcandĩ nĩ mumo ngarora mwema ota karagita. Nyĩmbo ici ciaku ũkĩina ĩ ũtungaga atĩa? Nyĩmbo ici nĩ gũka ciũkaga tondũ nĩ waigua nderirwo gwĩ thaa 7 rwĩmbo rũu rũkĩambĩrĩria gũthumbũra. Rĩu ndĩrakwĩra rũrĩa ndungĩte recently thaa ici rũkĩambĩrĩria gũthumbũra no gũgĩkinya hwaĩ-inĩ thinacara-inĩ kũu rĩ thiĩte oro ũguo tondũ maita maingĩ nĩ nyendete gũthiĩ magũrũ ona kaba njoe mbembe thiĩ ngĩrĩaga. Nĩ nyendete gũthiĩ mũno tondũ nĩ ũhoro nĩ ũkaga mũingĩ mũno kwaca wa music ngĩthiĩ ũguo na magũrũ ũkaga mũingĩ mũno kwaca ndĩ handũ rĩu nĩ kuma o tũnyoni rũhuho rwĩ kũu ũguo gĩthaka-inĩ njiguaga wega mũno. Rwoka rũgĩthumbũra no ndacokire kũrwandĩka kĩndũ thaa 2 cia ũtukũ. Na rwĩmbo rũka ndũkahenio nĩ mũndũ nĩ rũkariganĩra okorwo nĩ ũhetwo kĩheo kĩu okorwo wĩ musician wĩ musician. No akorwo wĩ musician wa kuiga ũgũtũra wethaga tũthimũ tũtũ ũgetha kũrĩa kwa rekonda ũkarekonda thauti yaku hau ndĩkanore. Niĩ ndirĩ ndeka ũguo. Thauti yoka nĩ yoka na gũtirĩ ĩhana ĩrĩa ĩngĩ. Rwĩmbo rũrũ rwa karendi meaning yayo nĩkĩ kana wainĩte nĩkĩ? Tareke nyambe ngũinĩre o rũu ndĩratungire ĩ kĩbungo kĩngĩ kĩmwe ĩ na ngũinĩre kĩa mũico. Ĩ marĩa ndĩyoneire na marĩa niĩ njĩkĩtwo nĩ mumo wa thikũ ici nĩ ũĩ kũbanga wĩra ndwarĩtwo kamakama hakuhĩ mburĩki ciũre nĩ mumo wa thikũ ici na ndũrugagĩra wĩra mami na ndũrugagĩra wĩra. Ndingĩcoka gwitũ no thire gũcera ningĩ ndingĩthiĩ igũrũ ningĩ ndingĩthiĩ igũrũ mwathani ndarĩ aretana ngũthiĩ kwa mũthuri wakwa akĩendaga na tekwenda cia mũthuri nĩ irĩ mũrĩo karendi ndĩ njĩra ngĩũka niĩ ndĩ ngari-inĩ cia maragwa niĩ karendi ka mumo nĩ ndĩrirĩte ona kaba mũthuri wakwa niĩ karendi ka mumo nyinĩtio nĩ candĩ nĩ mumo ngarora mwema ota karagita. Karendi wa mbere kũringana na ũrĩa ndaigua ũkĩina nĩ mũndũ watwarithanagia mahenya mũno. Nyinĩtio gĩcandĩ ngerwo mwomboko ti hinya. Nyinĩtio gĩcandĩ ngerwo mwomboko ti hinya atĩ no meri na kuna karendi ngainĩra yũ. Ta tũtaũrĩre arĩa matarĩ marũigua ĩ kana matarathitũkania tofauti ya pati ya mbere na ya kerĩ. No nĩ ũraigua ũguo ndĩroiga noguo rwa mbere rũroiga no ũraigua kandwarĩte ngakinya kandwara ta ngari cia mĩraa ndagatwara kĩrĩa rĩ karendi gakwa niĩ ngĩkainũkia mũciĩ nĩgetha gakaurage nyũmba mũthũa mweri ũtanathira gakĩanjia ciĩgwatia tĩ nĩ karanyitwo nĩ aranjĩ ya tĩri ngĩkaruta gĩcagi ngĩgatwara Nairobi kiumia gĩtanathi gakĩanjia kũnyua njohi ciothe ciothe ndũrũ nginyagia kumi kumi gakĩnjĩra njohi nĩranina aranjĩ. Rĩu kamũndũ kau we maũndũ marĩa kenamo rĩu haha nĩ karauga nĩ gaco rĩu haha rĩ nĩ kũndengeria rĩu niĩ ngĩgaikĩria mumo rĩu naguo mumo rĩ Nĩ manoganirie rĩu karenda gũcoka nakũ na gũkũ ũreciria niĩ nĩ ngwĩtĩkĩra mũndũ ehũrire ithukĩ na kũu acoke ũkĩo harĩa angĩ. Mumo rĩu nĩ mũndũ, mumo nĩ mũndũ Mumo nĩ kana nĩ mũingĩ? Nĩ rika rĩrĩ rika rĩrĩ rĩa kumĩra nĩguo wĩtagwo mumo. Yes. Tũmwana tũtũ. Rĩu ũrĩa twonia karendi gĩcandĩ. Na rĩu rwĩmbo rũrũ karendi gaka ka mumo rĩ, part 2 ĩno rĩ, ũrenda kũina kana ũrenda kũnengera madamu ĩrũcokie? Yes, no nginya njethe madamu aine, ti niĩ ngũina. Yes. Ona korwo mafansi nĩ mũnjikĩirie kĩndũ thaa ici, rũciũ ingĩroka studio. Rũciũ ingĩroka kwĩ madamu ĩyo ndĩmĩbundithie acoke athiĩ studio tũrute na tũrute mbica tũcoke tũthiĩ round. Yeah. Koguo he mũndũ wĩ hau wĩ maindi-inĩ yaku atĩ rwĩmbo rũrũ nĩ wokũne? Oh, yes, ma ndangĩaga ũrĩa ũngĩ approach nĩ ũkũnyi ndĩrenda ũnyinĩre rwĩmbo rũrũ bata akĩrĩ kũrĩhwo. Ĩĩ. Mũiguane biacara ĩyo ĩthire. Ĩĩ. Ũguo nĩ ũndũ wa mũndũ rĩngĩ harĩa no akĩyumĩrie mũini akiuga atĩrĩ ndũkĩhera rwĩmbo rũu rĩ ngĩkũinĩre ndĩ ngĩgũcokerie rwĩmbo rũu. Rĩu angĩyumĩria niĩ ndirĩ na problem. Ĩĩ. Ndegũnjokeria macokio macio. Arĩtagwo tũgathiĩ tũrĩtagwo na mũke na karendi akĩonera mbeca ciake hau kwĩ mũndũ ũrĩa watũruta performance. Ĩĩ. Ĩĩ, na nĩwona rĩu mũgĩtwo na karendi niĩ nĩ ndetwo nawe nĩ wetwo rĩu mbeca nĩwona nĩ ciaingĩha mwena ũyũ na wĩra nĩ waingĩha tondũ karendi nĩ aretwo mwena ũyũ, karendi ũyũ ũngĩ nake nĩ aretwo mwena ũyũ ũngĩ, tũrendi tũtũ. Tũrendi nĩ Tũrendi ndaigua nĩ hau kangĩ. Ĩĩ, ĩĩ, na hena gagatatũ. Kagatatũ nako gagũkorwo Rĩu kau rĩu mũndũ ehũrithie ithukĩ acoke oke gwakwa gũkũ nĩ kũragĩa nginya cibũ nĩegũka na endiconi na thigari ciake na aciari othe. Rĩu ona ti aciari, ĩno nĩ mbara ĩkũgĩa mũciĩ ũyũ tondũ rĩrĩ mũciĩ ũyũ wakwa wĩna mũndũ wĩkuo rĩu mũciĩ ũyũ wakwa ndũkũharagana inyuĩ. Ĩĩ, rĩu na gokĩte na karĩte gũka ingĩendaga na itekwenda kũu. Ũguo tĩra macambĩki rĩngĩ harĩa ĩ makũnyitĩrĩre na magũ support ũrute karendi part 2 na part 3. Nyitĩrĩrai njokane, nyitĩrĩrai njokane hau nguĩte ma ndirĩ wĩra, ndirĩ kĩndũ ona kũrarĩra gũkũ ndĩrakĩrarĩra andũ aitũ ta rĩu haha tũrĩ nĩ kũhoya hoire na ndĩ gũkũ Thĩka ndingĩona ha gũtwara athuri ta aya marugĩrwo cai. Nyitĩrĩrai andũ aitũ, ikĩriai kanyamũ namba-inĩ ĩyo. Ndoke studio. Tukiuma rĩu hau he karendi, tũcoke rĩu haha ha 209 hau naho wauma kĩganda maica magũtwarithia atĩa? Okay, mũndũ nĩ agĩkoragwo na tũbeca tondũ no aragĩthomithia tũnini tũnini. Nĩ niĩ ũcio ngĩciria rĩu haha rĩ reke nyambe njige kabotiki nĩ ndakĩigagĩra tũbeca kĩama gĩetagwo gĩtithia gĩthiĩ kĩmera hai tũbeca makĩhe igana. We, ona mwaka ndũgũthira ngoma ambĩrĩria gũka rĩ okaga kũrĩa mwaki wokanĩte nkagerera betũrũ. Mwaki ũkũhiũha atĩa? Harĩa ndaigaga nguo rĩ tondũ wakĩendia nĩ botiki yumĩte nĩ kiosiki gĩkahingũrwo mĩrango nona nĩ waruta nguo na nja no gũcokia ũrĩcokia hwaĩ-inĩ kũu nĩ kwanyita mwaki ona mwaki ndiũĩ woimire kũ. Niĩ ndakorire rĩu gũkũ ona nĩ kũhĩire twetagwo ũtukũ nguo nĩ ciahĩa ciothe rĩu nona wacoka zero rũni nĩ ũrarĩha ũkũrĩha nakĩ nĩ ciĩbarũa haha nĩ gwethana na ciĩbarũa na hĩndĩ ĩyo no ciĩbarũa ũretha o ũkĩendagia nguo. Maica nĩ maritũha mũndũ wakwa reke ngwĩre makaritũha niĩ ndirĩ survival itasurvivĩte niĩ nginya kĩbanda-inĩ nĩ ngomete mwaka mũgima kĩbanda-inĩ. Mwaka ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩno rĩu ũyũ nĩ mwaka nĩ ndarũga kũraihu tondũ rĩu haha rĩ ithuĩ 209 nĩ ndahĩrwo nĩ ndamba kũrũga kũraihu ndahĩrwo ndageria kũrĩha rũni nĩ rũremire ũini nĩ ũhanire ta warema rĩu ona ndirĩ ũndũ ingĩhota no nyĩmbo no ndĩratunga nĩ twoka twakinya 2015 ĩ thĩna ũmbire ĩ niĩ haha twendia 18 rĩ niĩ ndĩ mũraru ibanda-inĩ. Na kwa mũrata wakwa wetagwo Njũgũna na ũrĩa akuire arĩ na kĩrabu nĩ ũcio ibanda-inĩ. Niĩ mũndũ agĩthiĩ harĩa niĩ ndingĩrigwo nĩ mũndũ mũhũtu. Na ũrĩa ngũtwarana nawe ũguo tũkĩaragia nawe nĩngũmenya kana nĩ kũhenia wahenia kana ti kũhenia. Nĩngũmenya mũndũ wĩna gĩko onokorwo wĩkĩrĩte nguo theru ngũkũrora ũguo ngwĩre wĩna gĩko kĩingĩ mũno we. Ũguo ibanda-inĩ nĩ njũĩ ũrĩa gũkoragwo kũhana. Ũguo ndirĩ survivor itarĩte na ndirĩ ndĩrarũgama ona rĩu ndĩ o thĩ mabanci mũnjikĩrie kanyamũ. Ĩĩ ndamũthaitha njoke ũini-inĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩĩ. Ĩ rũni naruo rĩ nĩ wacokire kũrũrĩha finally? Rũni nĩ ndahotire kũrĩha. Nĩ ndekĩirwo kamũcango na ngĩona ngiri 20 o ũguo ũguo andũ arata nĩ mandeithĩrĩirie ngĩiganania cia icio. Ndahotire kũiganania tondũ ndarĩ na cia kĩ na cia 50 ndahetwo igana ndakinyia 50 ngĩiganania harĩa ndaigananĩirie mathabu ma kabeire. Rĩu ngĩikara ũguo ona ta rĩu thaa ici ndirĩ handũ ingĩrwo atĩ nĩ ngoragwo na merry go round itakĩrĩ gĩa kũruta. Angĩkorwo gĩa kũrĩa nĩ kĩagaga rĩ gĩa kũruta atĩ wĩigĩrĩre atĩ kwĩna merry go round atĩ nĩ mũruta igana o mũthenya gũtirĩ ndirĩ ona kĩ. Njĩrĩgĩte kũhũrwo nĩ mĩkora makĩndunya thimũ thimũ ndingĩhota gũcokia ona gaka ndĩracokirio rĩu. Na nĩ mũndũ ũraheire gaka kabatoni. Kamũira tũkinyĩte hau ha kũhũrwo nĩ mĩkora rĩ gathabarĩ gaka nĩkĩ gĩatũmire ũthiĩ gũkũ street-inĩ kwambia gũkoma ibanda-inĩ? Okay, no mathĩna maya ma rĩrĩ nyũmba nĩ yahingwo. Bamĩrĩ ĩho. Bamĩrĩ rĩ hĩndĩ ĩyo rĩu corona rĩu nĩ yatũmire andũ mainũkie andũ. Hĩndĩ ĩyo ĩna gũkũ gĩcagi. Nĩwona? Rĩu niĩ gĩcagi ndingĩhota mĩcabaibĩre nĩ ũndũ wa kĩ? One thing, gĩcagi ũtarĩ na mbia mĩcabaibĩre yaku nĩ ĩkũrema. No wĩna capital nĩ ũkũhota gũikara kũndũ kũrĩkũ. Gũkũ mwarũgamio ũtarĩ nginya kĩ ona nduru mbeca nĩ wakomba nĩ waheirwo nĩ wĩra. Nĩwona? Ũguo rĩ haha rĩ haha nĩ haritũ. Reke andũ aya meke atĩa? Mainũke. Kaba ũmaikagĩrie kanyamũ karĩa wona waga onao mehang'ie mwena ũrĩkũ. Rĩu gĩbanda-inĩ rĩ bamĩrĩ nĩ ĩramenya hĩndĩ ĩyo nĩ ĩkũmenya nĩ wakoma gĩbanda-inĩ. Kwĩ maũndũ tu mũndũ ateraga mũndũ tondũ rĩrĩ rĩu wamuongerera stress nginya mwana waku ndegũkĩgĩa stress agĩkoma kĩbanda-inĩ we rĩ niĩ ndĩ nakũ. Ndwagĩrĩirwo nĩ kuga ona ũthiaga wĩ mũndũ mũtheru mũno ona kũrĩ andũ gũkũ tondũ ũgĩthiĩ ũkĩraga niĩ ngomaga kĩbanda-inĩ ũcio nĩ ũtarĩ mwega. Rĩu nĩ ta haha ũguo ũgũka ũkeitũrũra. Wona ĩ? Niĩ andũ nĩ moĩ athĩka andũ athĩka nĩ moĩ na nĩ mandeithagia tondũ rĩrĩ nĩ njagaga kũrarĩra na rĩngĩ ona ngona tigiti wa kũinũka no ingĩenda mũndeithie nũgame nĩ mũndeithagia no ingĩenda mũndeithie nũgame. Mũndũ wĩna kĩndũ gĩake anjikĩrie ahote kũrekonda karendi ka part 2 performance no nyende mũnjĩtagĩre ndĩ mũndũ ũĩ performance na njĩra njega na andũ aingĩ nĩ moĩ nĩ njũĩ ona ndanahũrĩrwo na gũkũ Thĩka hĩndĩ ndetĩtwo harĩa Liquid Cash wĩra ũcio ndahetwo nĩ John Njagi. John Njagi okire akĩnjĩta akĩnjĩra niĩ ndĩraheo wĩra harĩa wa mũgithi kũhũra wanumani nĩ ũkũhota gũithĩria wĩra ũcio? Ngĩmwĩra ĩni. Ona ndirikanagia akanjĩra ĩ nĩ ũririkanaga ũrĩa wanjĩrire? Ngĩmũria atĩa? Tondũ ndamũririe atĩrĩrĩ kochi wa Arsenal rĩ no anga athakaga mũbira? Aca. Nĩ arĩhagwo? Ĩni. Ndũgĩtige ũrimũ ndũrege ndũhe wĩra ũcio niĩ. Niĩ ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria wĩra ũrĩkũ? Wĩra ũcio. Wĩra ũcio nĩ warehire ngahĩha nyingĩ mũno naguo. Rĩmwe ciokaga kũngĩra hau ũtukũ thaa 7 twahinga thaa 8 tũgathiĩ kũ? Metro. Metro nĩ mani mwendia nĩwe wĩkuo. Onake nĩ ekũhingĩte wĩra. No anyona agacoka harĩa akambĩrĩria kũhũra. Akera mũndũ ũmwe atĩrĩrĩ mũrege Sam Njegũ gũka ũkĩandunya wĩra nĩ waigua nake ũcio ũrĩa meciria marĩa naguo na niĩ ndĩna wĩra wakwa na gũkũ na ithuĩ twoka kũhurũka kũ. Nĩwona mũndũ ũyũ arũgama ndikerwo njũkĩre nyine tondũ ona ahũri ndĩkĩrĩ na wa kũhũrĩra tũgũthiĩ tuoe indo icio mambĩrĩrie kũhũra. Rĩu ũkarigwo rĩu ithuĩ twoka gwĩkenera tũtirĩ na ũhoro na wĩra waku no we wĩna meciria moru nĩ anga nĩ kũnjĩtigĩra niĩ ndiũĩ. Ũguo mbara nayo nĩ yambĩrĩria ĩyo. Ũyũ nake manager wa Metro Kũrĩa ndahetwo nĩ manager warĩ Mũnjaruo. Manager wa Metro ndiũĩ kana etagwo Kĩari. Nĩ aheo wĩra kũrĩa. Manager Mũnjaruo nĩ ahutwo. Ndatigĩrwo warutwo Metro. Ambĩrĩria kũnyingĩrĩra. Na kũndũ gũkũ niĩ nĩ ngita ngomboraga. Kwarĩ kwa ngita ĩyo. Gũtirĩ kĩ, gũtirĩ kĩ, indo ciothe nĩ gũkombora ndĩragĩra na nja ngĩũkaga nacio. Nĩ niĩ ndambĩrĩirie kuo Liquid Cash. Ngĩmwĩra ndiũĩ kana etagwo Kĩaria, ndiũĩ rĩtwa rĩake. Ngĩmwĩra ithuĩ ndũrangorire haha. Ona Mũnjaruo ndarahutagia raini ĩno. Kapati gaka ũguo nĩ gakwa. Kagĩa thĩna njĩra, tiga gũtinda ũkĩnjĩra anga nĩ ũrenda kũrehe ahũri angĩ anga nĩ ũrenda kũrehe aini angĩ. Pati ĩno tigana nayo. Ndianinire wiki igĩrĩ. Ngĩnjĩra Friday ĩngĩ ndũkanoke. Mũtikanoke nĩ kũrĩ andũ angĩ magoka. Rĩu ti ũrĩa ndakĩninĩrwo nĩ ũrĩa arenda kũrehe andũ ake merĩaga nao. Nake wiki ĩgĩthira, othe marutũrũrwo mabutwo, ngĩmũhũrĩra ngĩmũria, ĩ mũndũ ũtaninaga narĩ wiki. Makĩmbuta. Rĩu naigua ũini nĩ ũrĩ mathĩna maingĩ maingĩ, na rĩu ũini wagĩa mathĩna ona noguo wakĩrengwo mĩri nginya mwena waku, tondũ nĩkuo ũkĩrutaga mbeca rĩu ũkĩona ingĩkũ. Nĩkĩo ndĩroria mafansi makĩndirikane manjikĩrie kanyamũ hote mũtũrĩre ũthiĩ na mbere na na kũrĩa mũndũ wĩna occasion ũhiki ũthoni kĩ njĩtagĩrai, nĩ njũĩ mawĩra macio mothe. Ngiuga nĩ gũthiĩ na mbere rĩ, ndũkĩmahe namba. Namba yakwa nĩ 0722 402 524. Nĩngũcokera o rĩngĩ. Namba yakwa nĩ 0722 402524. Ĩyo nĩyo namba yakwa, nĩyo ũngĩnyita nayo. Sam J he handũ itanathererwo wega. Haha gĩbanda-inĩ rĩ, ngũcokia thutha kidogo rĩ. Ona tũtikinyĩte rĩu nĩho tũrĩ. Nĩho tũrĩ? Ĩĩ thaa ici. Okay. Wakomire kahinda kaigana atĩa? Niĩ kĩbanda-inĩ ndakomire ona andũ matekũmenya, arĩa mamenyaga nĩ arĩa me hakuhĩ na ibanda icio. Kahinda ka mwaka na nuthu. A year and a half. Na nuthu ĩyo ĩngĩ nĩ mĩaka ĩrĩ nĩ bar, ũgathiaga bar ũgaikara kuo, ũgaikara na andũ arĩa angĩ. Ũguo nĩ wega, okay, ti wega gũkorwo wĩ maũndũ-inĩ macio. No rĩrĩa ũrathiĩ na bara roraga kũrĩ andũ makoragwo na mathĩna maingĩ mũno, tondũ rĩu niĩ nĩ ndĩmonaga, nĩ nyonaga kai ũrĩa ma korwo ndĩna kanyamũ ingĩamba gũthiĩ kũmũgũrĩra cai, tondũ mũndũ ũcio wa kĩbanda-inĩ kĩndũ kĩrĩa ambaga kũhang'ania nakĩo angĩkorwo ti wa macohi, oragia angĩruta kũ cai anyue. Okay, ndahũranire ũrĩa ndahũranire na to kwega ona nginya thaa ici. Hĩndĩ ĩno ũrahoya ũraro kĩrabu, nĩ kũnyua ũranyua kana? Nĩ gũikara wagĩte cia nyũmba wĩ mũhingĩre. Kwanza hĩndĩ ĩyo nĩ ngũririkana rĩmwe ndanyitĩirwo twanyitĩirwo kũu ibanda-inĩ kwarĩ thaa 8 cia ũtukũ. Na in fact nĩ ndohirwo na nyamũ ĩno ya TV. Ĩno yetagwo ũndũ ĩno yohaga mũndũ na TV. Hĩndĩ ya corona rĩ, nĩ ũkĩnyitwo. Nĩ gũtwarwo igoti-inĩ ithuĩ mũtiaigagĩrwo kĩrĩa screen. Rĩu gũthitangĩrwo hau. Ndohirwo mweri. Kwanza ndarutirwo nĩ mũtumia wĩtagwo Halima. Ninĩte wiki ĩmwe na nuthu. Ibanda-inĩ? Borithi. Nĩ ndakĩohwo. Wanyitwo tondũ Na nĩguo nyũmba wakorwo yakwa, nja? ĩni. Tondũ nyũmba yakwa nĩ yakĩhingirwo, rĩu nyingĩra kuo ndiakĩnyitwo. Kũrĩa ndĩroka nĩkuo kũru mũno. Hai we, ndohirwo. Mũtumia wĩtagwo Halima nĩwe mũcumarĩ wa haha Majengo nĩwe waiguire. Akĩgeria gũcangithia tũbeca. Akĩcangithia nake akĩongerera magĩũka makĩnduta. Tondũ hĩndĩ ĩyo ndwatwaragwo prison. Wohagĩrwo, wathitangagĩrwo cero na ũkoherwo kũu. Ndaigua wauga atĩ thaa ici ti kwega. Nginya thaa ici atĩ ti kwega. Nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere? Ũngĩigua gĩkayo menya nĩ nũme. Nĩ nũme tondũ ndikĩrĩ wĩra. Ũtarĩ wĩra rĩ, ũngĩruta kũ mbeca ona cia gwĩka ũndũ ũcio ũngĩ. Na ndĩ mũndũ, ndĩ mũciari, nĩ mũndũ ũrabatara maũndũ maingĩ. No mafansi mangĩndirikana moige mũndũ ũyũ nĩ tũmũkĩrie na karendi gaka ka Mumu part 2 ĩ, na twĩke rauch ĩ, Na twĩkĩre video ĩ mũndũ ũyũ no arũgame. Koguo wĩna mwĩhoko mũno atĩ karendi ka mumo kangĩigĩrĩrwo Nĩũguo. Sam J nĩ okĩra. Ndacoka kĩharo. Tarĩria macambĩki o rĩngĩ harĩa. Macambĩki ndamũria na gĩtĩo kwa ihinda rĩrĩ ndikarĩte wega na nĩkĩo mũtaranjigua mũtaranyona handũ nĩ gũkorwo wagi wa mbeca no nyende mũndirikane na o mũndũ kĩrĩa nakĩo anjikĩrie nĩgetha hote gũcokerera wĩra-inĩ wakwa wa ũini. Ndamwĩhoya na gĩtĩo. Ũguo gwa thaa ici gũtirĩ ũndũ nĩ gũtirĩ ũndũ ũreka. Gũtirĩ ũndũ ndĩreka. Macambĩki ngwĩhoka nĩ mwaigua Sam J gũtirĩ ũndũ areka. Koguo angĩkorwo wĩna occasion o yothe igongona o rĩothe tafadhali namba ĩyo ĩ hau thĩ wa screen yaku mũhũrĩre thimũ na nĩ ũgũtuĩka wa kũmũnyita. Ĩni. Nyĩmbo ciaku ciĩ YouTube kana? Nyĩmbo ciakwa ciĩ YouTube. Ũngĩenda gũciona no kũhingũra Njoroge Sam J na nĩ ũgũcikora kũu. Na winĩte nyĩmbo cigana? Nyinĩte nyĩmbo 60 something, I think 68. 16 nĩ njĩkĩrĩte video. Ndĩna album igĩrĩ cia video. O icio ingĩ no audio theri. Icio ingĩ nĩ audio theri. Na iria itainĩte nĩ igana rĩ kĩndũ, nĩ maratathi composition igana rĩ kĩndũ. Kate? Nĩ kĩũria. Sam J, ciugo ciaku cia mũthia ũngĩra mwĩroreri atĩa? Mwĩroreri niĩ ingĩmwĩra mũrathimwo mũno nĩ Ngai, andũ mananyitĩrĩra hĩndĩ ĩno ndĩna mathĩna na arĩa maroka kũnyitĩrĩra ihinda-inĩ rĩrĩ mafans, no ndĩmũhoere Ngai mũndũ anyonekanĩre na onekanĩrwo nĩ Ngai agĩũka kũndeithĩrĩria hau ndĩrahoya ũteithio kũrĩ inyuĩ. Sa twakena mũno Sam J. Yes. Nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Nĩguo. Na ngwĩhoka atĩ kwĩ mũndũ ũkũringwo nĩ tha. Nĩguo. Akũhe wĩra. Ĩĩ. Nĩguo ũhote kwĩyũkĩrĩria. Nĩguo. Na ũhote kũnyitĩrĩra bamĩrĩ yaku. Nĩguo. Tondũ kũringana nawe nĩ ũrauga nĩ wĩra wagĩte. Nĩ wĩra njagĩte na ingĩwona ingĩũruta, kwanja ingĩũruta ũrĩa itarĩ ndaruta nĩ ũrĩa marĩa nyoneire gũkũ ground. Ti kwega. Ũrenda wĩra wa kũina kĩrabu kana wĩra mũthemba ũrĩkũ? Wĩra nĩ kuga atĩrĩrĩ, wĩna occasion, wĩna wa kũina kĩrabu, kwĩna ũthoni, kana wĩra ũngĩ o wothe, wĩra nĩ wĩra bata nĩ mbia. Ciakora na mũhuko itiũranagia uma kũ. Mbeca ciikaragwo hau mũhuko nĩguo ũcokaga kwĩruta. Na karendi gaka part 2 nĩ ũgeretie kũrĩrĩria kũrekondi rwĩmbo ta rũu rũngĩoya mbia ta cigana? Okay. Maũndũ maya thikũ ici maratwarana me merĩ. Ũrekondi na wĩkĩre video. Indo icio cierĩ rĩ, nĩ ikũhũthĩra 100,000 kĩndũ kĩega. Koguo nĩ ũrĩrĩirie wĩ sure nĩ around 100,000 video na kũrekondi. Na kũrekondi. Okay. Ngwĩhoka atĩ he mũndũ ũgũgũteithia na andũ nĩ makũringwo nĩ tha. Nĩguo. Tondũ angĩkorwo ũrenda gũcukumwo hanini, o hanini, ĩrurume, ndikwĩciria nĩ ũndũ mũnene. Nĩguo. Na tũkũhoya Ngai atĩ nĩ agũtũma ũteithio. Nĩguo. Na nĩ agũgũkũra thĩna-inĩ ũcio ũrĩ thĩinĩ waguo kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ngũkena. Na atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩũka kwaranĩria ũgakorwo ũgĩtũhe maũndũ mega. Njĩkĩirwo ngĩmacokeria ngatho ngiuga onao mongererwo. Sawa, Ngai akũrathime. Njĩtagwo Kate Infinity, angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũkĩrorera channel ya Kate kana Wandũ wa Mwangi, hit the subscribe button. Angĩkorwo wĩna kĩũria, any comment kana mũndũ ũngĩenda to host, no ũtwandĩkĩre hau thĩinĩ wa comment section, tuonane rĩngĩ in the next video. Na niĩ ngĩkiumĩra ngagĩtwo Wandũ wa Mwangi, na angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere watuĩka wa kũnyitana hamwe na ithuĩ, tuĩka wa kũhihinya button ĩyo yandĩkĩtwo subscribe, nĩgetha hingo ciothe tũkĩrekereria thinema ũgakoragwo wĩ mũndũ wa mbere kũmĩamũkĩra. Na tũkiumĩra Tũthiĩ harĩa mwena wa YouTube channel ya Sam J, korwo tũkĩ subscribe mwena ũcio na tũkĩona wĩra ũrĩa arakiuga na wĩra ũrĩa akĩrutĩte thĩinĩ wa mĩaka ĩyo aikarĩte ũini-inĩ. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwĩroreri, twĩrĩgane. Niĩ Njoroge ndateire mbaũ ngĩoya mathirebu ngĩthiĩ kũhikia mũirĩtu na motaiganagĩra na rĩngĩ ndũona kĩmwagaga kĩrĩa gĩothe enda na kwa mũtino ndiamenyete nĩ kĩhato gĩthekia rũme gĩthekia rũme gĩthekia rũme we wĩ kĩhato gĩthekia rũme gĩa gĩcagi.